rukagia mwato ndenda kunyita ugeni hwaini wa umothe thiini wa tafarira ya nditimurano hwaini uyu tugukorwo tugicira maundu matiganite megemainie na magoti o ndumwe na ugai wa keki ya bururi moganio macoka ukorwo magithieko magayanagia atia ni atia tungika niguo gutigirira ati kwina uigananu uria ubataranitie acimia me thiini wa bunge kwina senate na kwina bunge ya kibururi then ni atia makoretwo magika kana ni mitaratara iriko marire gutigirira ati tutigutura twinaga rwimbo rwa kuhinyiririo no ni ati ihinda ni ikinyu ringi na nigetha ndeto eno ikorwo ikemurikwo weru ngatho cia mwanya ni njitagwo Maina Kihumo mucera wa mbere ya Mutai Meri Maathani Ndomo nginake Maina ni awa ni kuma kuria kaunti ya Itanga kuria kaunti ya Murang'a tugicira tucira cigie bururi tucira cigie ruriri na utuika rimwe twahutia cia ruriri arimwe ni kuonekana gathatwaria uhoro wigie ukavira muno no riu ni ati yabagia maana ihenya koguo no nginya twambiririe Jerusalem ona kirikaniro togo gikiugite okay tuna mheshimiwa John Nyuto senator wa kuria kaunti ya Murang'a kuria gakwira wa Itanga twina wakiri Rifathi kana gicuka wa Rifathi kuma kuria mwena wa Nyandarua na no mutetie twina mheshimiwa James Gakuya kuma Embakasi ya rugongo guko Nyairobi ni mugunda wa mahiga guko okay to korwo tugikianira nawe korwo ugitutumira woni kana ndumiriri yaku iguru rigi uria bururi uyu urathie na mbere na kwigariura tukimurika muno cigie magoti na tukimurika cigie ugai wa keki ya bururi twariko tukira Facebook Kameme TV Kenya, Twitter Kameme TV Kenya kwa tukira ndumiriri ni na igire imwe nyanya igire kana thini wa Facebook yakwa Maina Kihumo na tugakwaraniria ni kwendana no tigugitua cira tanagira thini wa direct eganya ndumiriri ya macakaya tone tutirwo ni kijana turakiendete na twanarutania wira guko itagwo Victor Shege na urio tutigire rucini rwa umuthe koguo Victor Shege kumana na mutino wa barabara koguo ndetoyo koguo atumanye na accident iri ratumiri akorwo agikihuruka uhoro igi nyumba cia mohoro ni tuhutitio muno ni tondu wa ukorwo tukiurwo ni njamba iyo na njamba turithanetie nayo wira kwa ihinda inene muno makiria kuma hau ngoro nyambire munyita ugeni thiini wa studio citu na njuge ni mweka wega ni guka na ngatho kwi Ngai ni kumukinyia na mbia na Mohesh kuma kuria kaunti ya Murang'a senator kwirwo atia utinarukirwo je kanya gaka ngeithie eroririo ya Kameme TV andu maruma bururi-ini na nja bururi na andu mengeithie cia mwanya muno kuri andu akuria metumi kuita wa Itanga na ni hoya Ngai muno na ni andu agitanga tono yo neanage utonga watha wa ngoro na wa indo ndi muhoyaga na ciothe rikimageithie na ngeithi cia mwanya tondu andu acio nio matumite ngoro haha andu a Murang'a na ndikimere no ndiramatungata o uria makindumire na ndimahoyagira Ngai ahingie meriria ma ngoro ciao na nitukeneire Ngai tondu mbura nituriitio wega kuria Murang'a na riu tukamenya nitukugia kimera na koguo turi andu akenu na tukahoya Ngai atuteithie mbura iyo igithie na mbere kura na ndigagituike mbura ikurehe wanangiki ituike ya guteithia na koguo ngwenda o kugeithia erori yothe na andu aitwa Murang'a na ndimere thengio ndikarigana ni kumacokeria ngatho ni kuone wira gwiciria haitanga tikurira worira no ni wega ni tugugiuka wakiri nake ayoti makiria tondu ora kia ngoro na akinya hau Itanga igikire akiriguo ndino njugire senator ni umwe wa Itanga iria singiriko organize kathini wa bururi wa Kenya no ni ngwenda gukinyiria ngeithi kuma kwi mutumia wetagwo Rebecca wa Gikomba ni muini njorua ajirire ndakuona ngugeithira ndi muhutiirie ati ndiroka gukwadirikania na ona ko ni aroraga na ndikimwendere wega ihinda riria agathie kuru gwitwoithia ni agathiri check up na cancer no ni thiete igithirite na wega njoke njwe kamweke gaka gutuma ndumiri cia macakaya kuri mutumia uratutigite mukamu wa Kimathi no akuria gwitu Nyandarua aikaraga hakuhi na ithue na ndikigire family kiyumiririe ngimedirikanaga ati we ni mutumia wa Kimathi uria kwinaga na hindi ndirathomia ndirona Kimathi ati anyitirwo ahurirwo rithathi akuite mbembe 4 cia kuhihio
kuonania arĩ na thĩna, na kĩu nĩ kĩririkania atĩ mũndũ ndaririkanagwo nĩ ũndũ wa indo iria atigire, aririkanagwo nĩ ũndũ wa ciĩko iria ekĩire andũ na bũrũri wao, na ta generation ĩno tũkumie mũno makĩria gũtangĩkĩra bũrũri. Ngĩtũme Macakaya nĩ ũmwe witũ, twanona nake anoka wakwa, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũthiĩ na mbere na gũtũmĩrĩria na kũmĩrĩria family. Thank you. Mwesh, Embakasi kwĩrwo atĩ na Nairobi yothe? No njuge nĩ mũhoreru, tondũ ndinagĩtiga kwĩ mboco nange, na mwenda kwamba kuoya mwaki ũyũ na niĩ ndutĩra mbirambi ciakwa cia gũtigwo nĩ mũtumia ũcio njamba ya bũrũri, tondũ otoguo mũthuri wega bũrũri ũyũ ũmũthĩ no ũcarie andũ a kũndibũti nĩgetha atĩ andũ mangĩcokia ũcunjaa ta ũcio mauge nĩ tũgũthiĩ na nĩ tũgwĩka, magacererwo. Na rĩu makinya andũ a kũnyua menyamũ icio cia karikari magakorwo atĩ acio ũngĩ matuma kũrĩ ũrona mana rĩu rĩkĩo tuona wĩra mũnene mũno mena Gakuya gũtigĩrĩra nĩ twakũha rũrũ rũrũ rwa njaũ, tondũ rũrũ rwa njaũ nĩ rũrĩa rũrehota rũrĩa rũreigua atĩ ona rũtingĩhota kũhobanĩria ũguo, no rĩu ta rũrũ ũngĩ rũtũmaha tondũ rĩu ona megũkĩgwĩrwo kĩroko kũrĩ ciothe nĩ mĩrurundo metheri, gũtirĩ mũndũ ũkwĩmenyaga. Andũ anake aitũ nĩ macokie maitho na hau macũthĩrĩrie mone atĩ njamba icio ciarĩ mũtitũ cia survivire. Njamba ĩno waigua kĩrwo na yakuire ĩna mbembe 4 nĩ tondũ mũtitũ gũtikĩrĩ irio, no nginya mangĩakiumire mũtitũ maimire thĩ nyũmũ, tondũ kũrĩa matikĩhandĩte gũtirĩ mbembe, na kũrĩa no marĩre matunda kana ndare kana maũndũ marĩa mangĩ makĩoneka mũtu kana thiĩ kĩonekire. Koguo ti gũkiuga kũu kwarĩ gũtheke, na kũu gũtiarĩ gĩthũkũmo kĩa mbia. Nĩkĩo njamba ĩno no yanyitirwo na mbũri ĩ mũgongo ĩthiĩte nayo mũtitũ makarĩ kwarĩ nĩ tungati ciĩtumĩrĩgu na gũtiarĩ mahĩtia. Otherwise njũe mweke ũcio njuge tũtigĩtwo nĩ mũtumia njamba, na nĩ atirĩrĩire atumia arĩa angĩ marĩ atumia arĩa makorirwo magĩteithĩrĩria mbara icio, tondũ mbara icio ti kuga atĩ ona atumia matiarĩ kuo, nĩ marutire wĩra mũnene mũno wa kũhe andũ acio marĩ mũtitũ irio, na ũcio nĩ wĩra mũnene mũno. Na ndikwenda kũririkana history ĩyo tondũ nĩ ndaihu na tũngĩmĩaria handĩ ĩngĩthira, no nĩ wa kũririkana atĩ wĩkaga mũndũ wega rĩrĩa muoyo, tondũ agakũrathima rĩrĩa kĩ ona aciarire twĩnao nĩ kũmekaga wega rĩrĩa twĩkĩ thuti ona ũngĩmwĩkĩre hana atĩa kana ũmwĩkĩre kĩratũ kĩrĩkũ ndangĩona, no ũngĩmwĩkĩre muoyo nĩ ariugaga neno nĩ mwanake ũrĩa wakwa. Koguo nĩ wega mũno kũririkanaga, tondũ bridge ya Ngai na mwana kana mũndũ nĩ mũciari, na mũciari ũcio na bata mũno nĩ mũgwete kinyarĩ kĩrĩkanĩro atĩ rĩathani rĩa kana rĩtwĩraga atĩ athũngũ na nyũkwa wĩhete mahinda tũngĩ tuongererwo tũmatukũ gũkũ ndwĩragwo kũrĩa igũrũ gũkũ kĩanda wĩongerere. Koguo nĩ wega kũmenyaga thiri ya mũtũrĩre nĩ kwenda andũ acio, na to maitũguo na nyũkwa ona andũ acio angĩ marika mao kamahe gĩtĩo, na kĩtu na nĩtũ makinyĩte handũ magacenjia mũtũrĩre na mũtugo makauma nja biũ magakorwo rĩu nĩ andũ matirĩ na ona gĩtini ndangĩgũkĩrĩria wĩ mũthuri wa mĩaka 60-70 ũkabaroga meceni weikare gĩtini gũcerwo weikare rĩu nĩ ũndũ ũcio mũtumia ũcio gũthiĩ gwake nĩ kĩririkano kĩa bata mũno na maũndũ ma bata mũno ma goro mũno, ta Ngai atĩ akinyĩtie mũtumia ũcio mĩaka 90 na kĩndũ rwete igana, andũ magathoma na makahota kũgũra kũmenya kwa maũndũ no ũrĩa irathimo ikinyanagĩra. Otherwise in short tũrorete ndereti-inĩ niĩ ngwĩra andũ akwa kũrĩa marerorwo kũrĩa marĩ tũnyitanĩre na gũtirĩ ũndũ njũgũ, maũndũ marĩa mothe megũka makoraga arĩa me muoyo na tũkũhũrana namo kabisa. Thengiũ mũno makĩria, tũtingĩkĩremwo nĩ mwatũ tukĩrĩ haha no nginya tondũ njamba ĩno ndaigua nĩ yahauca cumwa, tondũ mũtumia ũcio nĩ wahauka iria kau ngaca cumu hau kabisa ũtanakinya cu hau ũgĩthiĩ. Thank you. Nĩ wega mũno makĩria tũcoke rĩu tũingĩre thĩinĩ wa ndereti maũndũ marĩa makoretwo magĩgĩthiĩ na mbere, na Senator tũkwambia nawe igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩno ĩgiĩ magoti, tũramũrĩka ũhoro wĩgiĩ magoti na ũrĩa tũkĩgayaga mbeca ici, no mbere nene ũhoro wĩgiĩ magoti. Kwĩna finance bill ĩno ĩragĩtanywo gũkorwo ĩgĩgĩtwarwo kũrĩa kana ĩgĩkĩhĩtũkio ya budget ya 2023-2024 na ĩna maũndũ maingĩ mũno makĩria marĩkomendetwo. Magoti ndĩrona anga matirathira itanakinya kũmatara, ũrona tũgĩthiĩ atĩa?
Thank you Kihuma nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu, na mbere ya njoke gwĩ kĩũria gĩaku ona nĩ nyambe njoe kanya ka ndume ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya mbere harĩ mwanake ũcio gwĩtwo Victor ũrĩa mwathani aronire amwĩte arĩ mũnini na njoke njoe kanya gaka ndume rambirambi harĩ bamĩrĩ ya mũthuri twathomithagia nake mwarimũ gwĩtwo Mwangi wa Mĩgwi kana Mĩgwi wa Mwangi wa harĩa handũ hetagwo Mĩthi Kabati ũthiĩte na kũu na ndigĩtũmĩra rambirambi ciakwa kũrĩ bamĩrĩ ya Dedan Kimathi nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ maitũ Mũkami cũcũ kana maitũ Mũkami. Ngĩcoka gũkũ wa magoti ndĩkiuge tũtiĩtĩkĩrĩtio na mheshimiwa wa Gakuya nĩ njũĩ nĩ gũkwĩra ũguo. Okay, ndikuga tũtiĩtĩkĩrĩtio no tũtibataire kũ anticipate debate. Tũbataire tweterere tandũ arĩa marĩ bunge National Assembly kũrĩa mheshimiwa Gakuya arĩ na nĩ Senate ũhoro ũcio finance bill ĩrehwo tũmĩrore na tũmenye ũrĩa tũkahĩtũkia no wega kuga atĩ tũtirigĩtwo ithuĩ ta andũ arĩa manetwo ũigĩrĩrĩki wa gũtongoria nĩ andũ tũtirigĩtwo ũrĩa mũtũrĩre ũritũhĩte na kũu nja na tũtirigĩtwo atĩ andũ aitũ mena mĩrigo mĩritũ mũno makuĩte no rĩu yũkaga ũhoro wa kĩndũ twĩtaga a balance kũrĩ kĩndũ gĩtagwo delicate balance atĩ nĩma andũ aitũ nĩ ahinyĩrĩrĩku mũno nĩ magoti hihi no kuona matingĩhota gũkua magoti mangĩ no ningĩ oro hau ningĩ nĩma nayo thirikari nĩ ĩrabatara ĩtũme motungata na motungata namo no marabatara mbeca na mbeca nacio thirikari ĩrutaga kũrĩ andũ koguo njuge ĩno nĩ balance ĩrabatara ĩrorwo na njĩra nene mũno na njĩra ndikĩru mũno tũtikambie kuga mũndũ witũ wa njikũ witũ kana andũ aitũ arĩa matũnete wĩra twanjie kuga tũngiuga matina mũrigo mũritũ nĩ tũgũkorwo tũkĩmahinyĩrĩria na tũkorwo tũtekwĩka ũrĩa matuĩrie tũgeke no naguo menye nayo thirikari nayo ĩrona mĩtaratara yayo koguo ingĩenda kuga nĩ maũndũ mau ingĩenda kũmaria wona moka tuona finance bill ũrĩa hana twamĩrora wega na kiko kwĩ maũndũ tũkapendekeza ta abunge to nĩ tũhĩtũkagia nyamũ with amendment to mũhaka ũrĩa yũkĩte na mheshimiwa Gakuya nĩ egũkwĩra ũguo to mũhaka bill ĩyo yarehwo tũmĩhĩtũkie ũguo ihana nĩ tũkamĩrora tũgĩe na mawoni maitũ tũmaneane na no tuge nĩ tũgwĩka mogarũrũku kana kĩndũ gĩtwo amendment in that bill koguo tũmĩhĩtũkie with amendment tondũ ta andũ a thirikari tũtingĩmĩgũithia atĩ toto arĩa ithuĩ tũrĩ thirikari-inĩ tondũ maka tũsupport thirikari itũ no nĩ tũgeka amendment harĩa tũrona Wanjikũ nĩ akahinyĩrĩrĩka mũno hau nĩ tũkagarũra twĩre thirikari kana twĩre minister kana twĩre treasury aca haha ona mũkĩendaga mbeca haha tibataire hathiũ abataire hathiũ ũngĩ na koguo maũndũ mau njuge finance bill yambetie kũmakia andũ mũno tondũ nĩ matũthurire na nĩ tũkũmĩrora na thirikari na nĩ ithuĩ tũhĩtũkagia na koguo nĩ ithuĩ twĩna majority no ti majority makũhinyĩrĩria andũ aitũ arĩa matũnete wĩra nĩ majority makũrora tuona nĩ mahinyĩrĩkĩte nayo thirikari tũmĩre thirikari itũ na mũkĩendaga ningĩ mbeca nao haha rekei twamendi haha twehere tũke haha kaũndũ ka mũthemba ũcio na nja nĩ kuoneka koguo reke andũ aitũ matige gũtuĩka kũmakio nĩ finance bill nĩ maũndũ megũka na tũmarore na tũmatware ũrĩa magĩrĩire. Wakiri woni waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ nĩ budget ya mbere thirikari ya William Ruto gũkorwo ĩgĩthondekera nĩ tondũ wengĩ marakĩhũthagĩra ĩrĩa yagĩtigĩtwo nĩ thirikari ĩyo ĩngĩ ũrona makũrana ngie hana atĩa bana Kĩhumo nĩ ngwambĩrĩria na gũkwĩra ndũgatigithũkanie thirikari Kenya tũrĩte na thirikari ĩmwe kuma rĩrĩa thĩ yombirwo mũthũngũ agoka kũnenganĩrĩirio kamũtĩ koguo ũhoro wa kuga kũrarĩ thirikari ĩyo ĩrarĩ kuo kũrarĩ thirikari ĩngĩ yũkĩte iyo nĩ nyamũ ĩgeretie gũkiritwo thĩinĩ wa meciria ma andũ no ndĩrĩ kuo na iriarĩte gũtirwo tiganu koguo nĩ continuation ya maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na koguo tũkĩrora thirikari ĩno tũtigage gũtinda tũkĩmĩcompare na mwaka ũcio ũrathirire kana mwaka ũrĩa ũgũka nĩ ikare thĩ ta thirikari ĩrutĩre andũ wĩra ũrĩa kũhana tũtige gũtinda tũkĩrwo atĩ nĩ budget ya mbere nĩ budget ya kerĩ no njoke njuge ndĩmũcokerie ngatho ta atangathi a bũrũri wa Kenya inyuĩ nĩ inyuĩ mũgambo ũrĩa tugaga the alternative voice bũrũri nĩ ũkũbatara mĩgambo
tofauti o tũraigua kwaya ĩkĩinwo cukuru mũno ĩyo ĩngĩ kaina mũgambo ũgeka atĩa na nĩho rwĩmbo rwagagĩrĩra koguo kwĩna thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo nĩ hinya rwĩmbo rũrĩa ĩkũina kwĩna mũgambo wa andũ a tũreta media alternative voice nginya social media na acio angĩ na arĩa angĩ maretwo wa opposition nĩ ngũririkana mũndũ ta Mathakarua matikiraga ona matekũrĩhwo mũcara bado nĩ maragĩrĩrio ũhoro ũiguo makĩaria ũhoro wa bũrũri o mũthenya no matirĩ thirikari-inĩ koguo is an alternative voice na njuge budget ĩyo ĩno ĩrerwo na ĩrĩa ĩngĩ gũka arĩa me thirikari-inĩ meharĩrie kũrio ciũria tondũ ihinda rĩrĩ nĩ rĩkũrio ciũria na nĩo meho riko nĩo marĩũragio keki ĩrarugwo na njĩra ĩrĩkũ na koguo ũhoro wa kuga tweterere atĩ gũkerwo ĩkahĩtũkio andũ nĩ marie na kũhingũrwo nĩgetha mahĩtia moneke na ti mahĩtia gũkocoa thirikari ona wĩ senate kana wĩ national assembly mũrĩka biru ĩyo kũringana ũrĩa ĩhana nĩgetha ĩkiuga nĩ kũhĩa nĩ ĩrugĩirwo meciria-inĩ ma andũ a Kenya na ĩkoima kĩndũ kĩa gĩgũtũteithia no nĩ ndĩrona no njuge budget ĩho na budget yanekwo na aya nĩ megwĩka budget kũringana ũrĩa hihi maragĩka matarajio no njuge ona mũno ũhoro wa kũmũrĩka thĩinĩ wa magoti ũhoro wa mũhũthĩrĩre wa mbeca cia thirikari kĩrĩa ki nĩ kũrora ũrĩa mbeca iria ciĩho nini ũracihũthĩra thirikari ĩrĩa ĩho ĩrahũthĩra mbeca iria nini na njĩra ĩrĩkũ nĩ ĩronania wagi wa mbeca nĩgetha ĩkinyĩre ũhoro wa kuongerera magoti nĩ ĩronania wagi wa mbeca thirikari ĩno ndĩonanagia wagi wa mbeca it is a continuation of the past ona in fact ũtangiumĩra gũkũ thikũ wa Wanjikũ ũrũmĩrĩre Ajumbe no ũrũmĩre senate no ũrũmĩre office of the president na icio ingĩ ũkuonania ũtonga ũgũkorwo mũthire ũkuonania ũtonga bũrũri wĩna ũtonga tarĩu rĩrĩa ũkuona mũndũ ũgwĩtwo principal secretary akĩhaica ndege gũthiĩ gũtwara kĩndũ kĩna mũndũ ũrathiĩ na ndege ndaronania atĩ kwĩna thĩna no ũngĩona principal secretary nĩ oire mũithiki na haica nduthi na athiĩ atwara athiĩ kũheana huduma thĩinĩ wa kaunti kũrĩa nduthi ĩngĩgĩkinya mũndũ ũcio nĩ ũkuona nĩ areka budget nĩ araskĩrwo mbeca iria iho tondũ kĩrĩa niĩ kĩho kĩagĩrĩirwo nĩ kũrorwo mũno makĩria mbeca iria iho rĩ ona ũtanakinyĩra ingĩ rĩ ũracihũthĩra na njĩra ĩrĩkũ tarĩu nĩ makaga na senate rĩrĩa nguona na assembly rĩrĩa nguona marathiĩ mĩcemanio mĩkawa ya goro mũno ona mũndũ mũtongu na Kenya ndathiaga na hĩndĩ ĩyo marathiĩ kwarĩrĩria kaũndũ karĩa maragĩrĩria thĩinĩ wa bunge na senate ngakena mũno rĩrĩa na nĩ ngetĩkia nĩ kũrekwo scaling ya mbeca rĩrĩa ngona moete mũcemanio magathiĩ thukuru makaheo irathi ciganona makarĩrĩria maũndũ thĩinĩ wa thukuru na gũtarĩ mbeca ikũhũthĩrwo ona kĩo no so far ũrĩa kũhana nĩ atĩ ona magoti mongererwo maita matatũ kana mana nda icio itikaihũra tondũ kĩrĩa kĩ bata nĩ gũthikera andũ kuma kũrĩa rũgongo tuonanie atĩ gũtirĩ na mbeca na hĩndĩ ĩyo ũngĩonania atĩ agĩkorwo principal secretary arathiaga na mũcemanio na Prado ũkona nĩ aingĩra ngari ĩrĩa gwĩtwo Fitz athiĩ na ĩrĩkũ athiĩ na ũtoo no ĩgũgĩkinya hĩndĩ ĩyo nĩ ũkuona kwĩna scaling ĩrekwo for real nĩ twagĩrĩirwo nĩ kuoya ikinya ta thirikari tondũ expenditure yo nyene ĩkunderio yakunderio ona ndũkabatara kuongerera Wanjikũ ona ndururu ona ĩmwe thĩinĩ wa igoti tondũ nĩ ũkũririkana principle ya ũtonga nĩ atĩ ndũrĩ hĩndĩ ũngĩthũkũma kuma we mwenyewe ati gũtuĩkaga rĩu bwana kĩhumo gwaku mũciĩ mũrathũkũmana na mama ũkagũra mũturaithio ũkamwenderia goro kũu nĩ kũhiũria kũu no kũhiũria no gwĩka atĩa no kũhiũria rĩu ona thirikari ĩngĩtuĩka arategemea mũndũ wa kawaida atĩ ĩhiũragie mbeca ĩkamũhũra igoti ĩkamũcokeria hau nĩ gũhũthĩrwo meciria na njĩra njariĩ nĩgetha kũrĩa ũtonga umaga thirikari yanjĩrĩrie kũ-invest kũu nĩgetha ũtonga ũke na igoti rĩhũthahũthio Mwash Gakuya ndeto ĩyo nĩ mũhutĩtie mũno makĩria na kwĩna magoti maingĩ marĩa makĩproposetwo thĩinĩ wa mendekithia ma budget ĩno tũkĩerekeire gũthomerwo na nĩ kũroneka mũrigo tondũ gũthiĩ na mbere na gũkĩrĩtwa Raila Odinga nĩ eherithania na ndeto ĩyo noiga mwena wa Kenya wa Azimio matirĩ rũmwe na budget ĩyo kana na magoti macio marendekithio noiga ĩngĩthiĩ ũndũ hĩtũke tumenye nĩ aheshimiwa a Kenya Kwanza
No, ndo wa mbere nĩ wega gũkorwo mũgĩtwarana na mũndũ ũrĩa wĩtagwo Wanjikũ. Na ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ ĩngĩciara ũru ĩciaraga ĩikarĩtio nĩ mwene. Andũ arĩa me Kenya gũtirĩ mũndũ ũikaraga kwa mweri, othe maikaraga gũkũ. Mũthuri nĩ wega kuga thirikari gũtirĩ thirikari ng'eni, no nĩ gũthuragwo andũ ageni thĩinĩ wa obici. Tondũ obici nĩyo ĩtagĩthamaga. No arĩa mokaga maga substitute. No ta ũrĩa kĩharo wacenjia namba 4, ona angĩcoka na tagi ya namba 4, tiwe in person. Ũcio nĩ mũthaki ũngĩ. Nayo thirikari noguo. Substitute yoka wamenya kũrĩ mũndũ ũrĩa ena thauti yo. No commitment iria arakomitĩte bũrũri nĩ liabilities, no mũhaka ũkuue na mũgongo we woka. Tondũ gĩcieherera. Na harĩa maũndũ makinyĩte nĩ wega kwaria ndeto cararũkũ. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ bũrũri wa Kenya tũgĩthiĩ gathũrũ mũndũ gagũthiĩ gĩthurano ũrahanaga atĩa. Mũtu ũrarĩ 230 240 nĩ subsidy yageragio 5 irarĩ gimmick itanakinya. Gũtirĩ mũndũ ũngĩagũrire mũtu ũigana. Twĩrwo atĩ kwĩ mũtu ũigana Bakara-inĩ. Koguo andũ matikae gũtwĩra atĩ ona gũtuĩka nĩ continuation tuge atĩ mũrigo nĩ hĩndĩ waneneha. Koguo tũroi thirikari succession ĩrakorirwo kũrĩ kũhĩtanu na andũ magathiĩ makaheo red flag. Makerwo nĩ mũcene tũtigũkuongerera mathirĩ mangĩ. Nĩgetha tũkinyie reri Gĩthumo ĩthiĩ ĩrorete handũ hegwĩtwo border. Koguo nĩ wega mũno tũtigakorwo tũkĩenda gũcambia mũndũ. Kuga atĩ mũndũ no ũritũhĩtie maũndũ. Tondũ nĩ baggage ĩrĩa oyete. Na ngoro niĩ nĩ ngũblame bũrũri nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe. Gũkorwo bũrũri wĩna mathirĩ manene mũno macio ma gũkomba na nja. Tũgacoka tũgakomba andũ individual kaba ũkombete mabengi. Pending bill icio ciũrĩte county citũ ciothe nĩ mbeca cia Kamau na Njoroge na Otieno. Andũ matarĩ kanyamũ mathire makĩheo contract ya kũhata, contract ya gũsupply kamũtu, ya gũsupply gĩhato na kĩrĩa kĩngĩ, na contract ya gwaka barabara kana gwĩkĩra matawa. Andũ acio mũgacoka mũkathaya pending bill igakinya hau we gavana ũkainũka. Gavana ũcio ũngĩ woka ndaroraga pending bill ĩyo na ndaroraga pending bill ũrĩa ihana, nake agatiga ĩngĩ ya 40 billion. Ucio ũngĩ nake goka tũgathiĩ kaunti ta ya Nairobi ĩgakorwo atĩ ũmũthĩ rũgamĩire 100 billion cia nyamũ ciĩtagwo pending bill. Nĩ amakombetwo icio mbeca ti cia bengi wamba tũiguithanie ũguo, no nĩ cia andũ binafsi. Rĩu thĩna wĩ kũrĩa acio andũ magathĩna magatarũkĩra thurua ciao magĩtũra mũndũ wĩtagwo treasurer marĩhwo makaga kũrĩhwo. Thirikari nene nayo no guo ihana. Koguo tũgĩciria ũhoro wa mathirĩ tũtige gwĩkagia maitho o mathirĩ marĩa makombetwo thĩ cia nja. Twambe twĩcirie tũreka atĩa nĩgetha tũteithie andũ aya aitũ. Tondũ nĩ tũtũmanyĩte mĩgwete tũgatũma mahũrwo auction. Tondũ Equity ndĩngĩeterera mũndũ mĩaka 6. Nĩ auction ĩgũkũhũra. Family bank ndĩngĩgweterera mĩaka 6. Na we no waiga mbeca cia mũndũ mĩaka 6 yathike 10. Nĩ tũreciria ũhoro wa andũ acio. Tũreciria in short maina ndĩra kuga mathĩna mekuo na tũtikahenania atĩ gũtirĩ mathĩna. Tondũ thirikari ĩrainheritire pending bill cia 700 billion. Okay? Cia domestic. Icio ti cia bengi. Icio cia Wanjikũ na Kamau. Nacio county nacio ihana mũrigo ta ũcio. Koguo tũtigauga gũtirĩ na ũritũ wĩkuo. Na ngĩcokeria magoti-inĩ maku. Magoti kwĩ magoti twagire gwĩciria magoti macio nĩ makũhinyĩrĩria kana nĩ magwaka. Abonjire ũguo nĩ gũgũcokera tũgĩcokereria ngũnengereria mwaro nĩgetha ona tũkorwo tũkĩgeria kuanalyze magoti mamwe ma marĩa magĩsuggestetwo twambe tũikĩrie ndagĩka itarĩ kũraihu tũkorwo tũkĩmũrĩka magoti macio na tũkĩũranie ona gũkorwo kũrakĩrĩ gũthũku ũguo kaĩ rĩu ningĩ thũku thirikari ĩreciria gwĩthũkũma Wanjikũ nake agũkĩrora nako tũkwamba gũikĩria nĩ tũgũka na nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩno ndereti irahutia magoti arĩa mandĩkĩtwo arĩa matandĩkĩtwo arĩa me mawĩra andũ arĩa me kũrĩa marona mbeca ciao thĩinĩ wa digital platform thĩinĩ wa indo cio thaka maũndũ macio mothe tũgĩcokereria ndũgathiĩ kũraihu. Ũrerorera Kameme TV. You have been
Process of delivering. Kanya ukara mukungu kwa guthira haria mukawa-ini ri. Heko mwire. Jungwa ya Muthee Hejo. Kwani ng'ombe inakulanga kilo ngapi? Kayo na thura kumukwe. Akwegekaga nginya ukoneka ria gituri. Kana goko. Kwacoka ukamakia nginya ngoro. Pole. Hega. O muthenya wa keri nginyagia wa kana. Niĩ tetahitia. Tambokire. Kwani unalia? Ngai. Cia ndata 1.5 guku gwa Kameme TV, muthegi wa ruriri. Kwanyu murairie atia? Turairie thayo, gutire wasiwasi. Gwitũ tũraire tũkĩigua mbuna kũu barabara. Niki kimuhinyĩrĩirie muno na kihonia gĩakĩo nĩkĩ? Nĩ okinyire 200. Kwĩ kũndũ kũmomborirwo marendia cia ene kuo. Andĩki aitũ marĩ cemba ituri-inĩ ciothe cia bũrũri nĩguo gũkũhe mweke wa kwĩyario na kũheana kĩhonia kĩa mathĩna manyu. Kaunti ya Murang'a North Thũmbĩ na Rũhuho. Cemania na niĩ Wambui wa Mwangi ngĩkũhe ndeto cararũkũ kuma Maĩcania nginya Mũgono gũkũ Metuni. Kaunti ya Naikuru tuthio na mbere na kunyitanĩra haha Ndurumeni. Na kuma gũkũ kaunti ya Nyĩrĩ ũrĩnyitanagĩra na niĩ Wahu wa Ngũgĩ. Na kuo kaunti namba 20 kaunti ya Kirinyaga niĩ Wainaina wa Kĩarie tũrĩkoragwo tũkĩnyitanĩra nawe mwĩroreri wa Kameme TV. Nyitanagĩra na ithuĩ o mũthenya wa Jumatatũ o nginyagia wa Gatano tũkiururia kwenjera ona kumbũria marĩa marahanĩka. Tũrarĩmwo nĩ kũrĩma nĩ tondũ wa fertilizer. Tabarĩra-inĩ ya Ndurumeni matũra-inĩ thaa 6 cia mũthenya nginyagia thaa 7 o kiumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Nyitanagĩra na niĩ DJ Kariz. Na niĩ Wangari wa Macharia. O mũthenya wa mwambĩrĩrio kinya Gatano. Kũrehera tabarĩra wendete ya kũrekereria kodi. Kameme TV. Kuma thaa 4 kinya thaa 6. Ndire mũkenu. Itia waku tũrũthĩe. Ndire mũkenu. Tikũngĩ nĩ gũkũ gwa Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Ndĩreithire mũcemanio na ndĩrakinya tene. Ndĩreithire mũcemanio. Muno makinya twagicokereria no tabarĩra nditimũra no tũrathiĩ na mbere na oti marakĩendekithio na ona rĩu bill ĩno yagĩhĩtũkio kũrĩa gũtirĩ ũhoro wĩgiĩ gũcoka na thutha. Tũraria ũhoro wĩgiĩ nginya andũ arĩa me thĩinĩ wa mabiacara-inĩ. Mheshimiwa, tarĩu kwĩna magoti marĩa marakĩendekithio gũkũ introduce mwena wa indo cia ũthaka, ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa makĩonaga indo thĩinĩ wa nenda-inĩ. Nĩ turona nginya andũ arĩa me mĩcara-inĩ nĩ magoti marĩa marasuggestwo. Nĩ twĩna 3% sijui housing, twĩna 35% arĩa me makĩria ma 500,000, 2.7% NHIF, 6% thĩinĩ wa NSSF. Nĩ tũraigua rĩu ningĩ kwĩna nĩ tũgũcoka VAT ya 16% ĩgiĩ maguta. Na mũrigo ũyũ wothe Wanjikũ nĩwe wetereirwo akorwo agĩetha mbeca icio. Na korwo thirikari ndĩkĩrĩ na mbia onokorwo kwĩna mũrigo, then tũtigũkiumania andũ harĩa matigarĩte. Mbere nene nyambe ngwĩre bũrũri ũtwaragwo nĩ projections, na rĩrĩa wonaga kwagĩa na kĩndũ gĩtagwo treasury, wĩra wa treasury nĩ kũ-advise thirikari ũrĩa ĩrathiĩ, na nĩkĩo ĩkĩrĩirwo agencies ciretwo KRA na iria ingĩ cia kũgeria kũramata ũtongo ũcio wa magoti na kĩrĩa kĩngĩ, na gũtirĩ kĩndũ thirikari kĩngĩ ĩndipendaga nakĩo thirikari cia thĩ ng'ima, mbere nene nĩ magoti. Na kĩrĩa tũngiuga nĩ atĩ niĩ ngũnyitanĩra settlement iria ciario nĩ athuri aya njuge atĩ guo bũrũri nĩ mũhinyĩrĩku tondũ magoti makoretwo marĩ igũrũ, na korwo no kũgĩe na kĩndũ gĩtagwo option
andu no mahuthirio muturire no njugi undu umwe magoti mamwe mendekithitio ni magoti motonga waku wa rucio taru NHIF we no uthia thibitari na we no rabatara urigiti ucio na reke ngwire agencies icio kana insurance teo ndĩreciria ni rĩrĩa insurance teo ĩngĩgĩa na indo no tũcenjie mũtugo ũrĩa wa gũtũra tumagaraga na hau nja tũgakomba nja tondũ ĩyo nĩ insurance ya rũhonge rwa thirikari kũndũ thirikari ĩngĩroka rũciũ yuge atĩrĩrĩ tũhei bilioni 5 tũhei bilioni 10 handũ ha kũgĩra mbia cia IMF cia gũkũhe conditions cia gũkwĩra ambatĩria interest cia mabengi ithie 17% na maũndũ marĩa mangĩ mbeca cia kũheagwo ũnyitĩrĩrwo rũthanju wĩragwo conditionality ti no nginya wambe wĩke ũũ no nĩũronire tũkĩrwo twambe tweherie watho ũrĩa ũrarĩ kuo wa caveat ya mabengi nĩgetha Uhuru aheo mbia nĩ IMF ũguo mũndũ ũcio wĩtagwo wa gũkomba mathĩna maingĩ na no nginya ũgĩkombe tondũ bũrũri tondũ nĩ gũkũra ũrakũra ndũkĩrĩ ũrakinya haha mabũrũri marĩa makũrũ na in short njuge atĩ magoti macio ma insurance ya NHIF hatirĩ hathara ĩ hau na andũ makarora maũndũ na njĩra cierĩ korwo ina mbeca matigari marakorwo atĩ kwĩ mbeca ci stock itarahũthĩka thirikari nĩ ĩrenda kũrĩkia barabara kana ndaraca ĩhana ndĩagĩrĩire gũthiĩ China gũcaria mbia yagĩrĩire kuoya mbeca icio ciĩkuo domestic handũ ha gũthiĩ bengi ĩgakombe ĩthiĩ ĩrĩkio nĩguo gwĩkaga mbeca icio cokerie rũhonge rũu NSSF mbeca icio nĩ ciaku tondũ nĩ ciaku as an individual na tũtithie retirement mũthenya ũmwe koguo thirikari NSSF kwĩna indo nyingĩ no ĩkauga tũnengere tiririoni mwangoro mwĩnayo kana tũnengere nuthu trillion twambe twĩke maũndũ marĩa agent tũcokie mbia kĩgĩna-inĩ kĩu na thirikari nyingĩ ũguo nĩguo icabaibaga na tũtingiuga ĩno itũ ndĩagĩrĩire kũgera njĩra ĩyo na mbeca icio igũkorwo ciĩkũu nĩ ciaku kĩhumo na we rĩrĩa werwo wambambĩtĩrie wehere saving ya ciringi 200 nĩ ũtonga waku wa rũciũ ta rĩu niĩ nengagwo ciringi 45,000 na ndirĩ na thĩna ona ingĩregwo 60 na thirikari ĩkuaga ngiri ciakwa 400 cia mũcara koguo tũgayanaga nayo na gatagatĩ no ndingĩtinda ngĩmaka korwo mbeca icio no ihũthĩke prudently cikorwo atĩ nĩ irateithia bũrũri thĩna ũrĩa mũnene tũgĩkorwo naguo nĩ gwĩka maũndũ maya mothe manene tũhane ici mbeca ta ciothe igakorwo igathiĩ mĩhuko mĩtarũku ikorĩra no korwo mbeca ta icio no ikorwo nĩ irarogotwo igakorwo ci metha-inĩ cikagaywo tondũ okorwo nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe ũũ ndakaragia nĩ mbeca iria tũndibũbaga igathiĩ counties tondũ ndoraga county nĩ yagĩrĩire gũthiĩ kũhumbaga thirikari nene nguo kana njaga nĩ gũkorwo nĩ ĩrakinyĩria service kwĩ Wanjikũ gatiga ũkaya no rĩu rĩ kinya harĩa hake nja marima matigĩthikagwo tũbarabara ndoro ĩhana mũtoro ũgakĩũria atĩrĩrĩ na budget ya barabara ici ikorwo kuo o gavana agĩka gwake gũthiaga atĩa ndanakinyia projection ndanarĩkia na acoke atũtigĩra pending bill akĩinũka ũhoro ũcio nĩ ũhoro wagĩrĩire kũrorwo na kabiru na tondũ thirikari ici twacirehire Kibaki nĩ kuonire agakwamba ku-implement nyamũ rĩrĩa yatuĩkire propagated na nĩ amenyaga no ĩmisuswo nyamũ ĩyo ya 2 tires na njuge atĩ niĩ nĩ njayaga mũno rĩrĩa nguona atĩ county iracaya ikauga nĩ ikũhinga na o mararogota mbeca cia Wanjikũ daily iria ciĩtagwo domestic corrections cia magoti na matingĩhota kũrĩha mũrogoti ũcio wa magoti wa hau nĩgetha mbeca ici ciakiuma thirikari nene igagĩthiĩ gũtwarwo project-inĩ igagĩkorwo nĩ igũkĩonania kĩrĩa tũrakũria maitha in short he magoti tũikara thĩ na ndigũtinda ngĩmagweta haha no nginya tũrore ũrĩa tũtegũtindĩkĩrĩria andũ kĩrĩa matekwenda na wa mbere nĩ ya housing ta rĩu rĩ no wega kũmĩtua mandatory no ndwagĩrĩire kũbocia andũ na kĩbũi atĩ no mũhaka mũingĩre njoku ĩno no voluntary andũ no makorwo atĩ ũrĩa ũkwenda gũthiĩ njĩra ya housing nĩ athonge na twĩ njĩra tũngĩhota gũresolve maũndũ macio rĩrĩa gũkũ gwakirwo Nairobi ũngĩrora taũni ndũrora ndĩrakanjũra wa Shauri Moyo na Shauri Moyo ararĩ na andũ metagwo private sector mena housing ciao kũu cia andũ metagwo staff ciao kinyĩra nyingĩ mahinda ma kũninanici na njĩra ĩrĩa njega nĩ kũrehe all stakeholders on the table
urehe Kenya Buri wari haha ina staff urehe andu metagwo unga urehe andu metagwo Kenya andu metagwo Standard Bank urehe Equity Bank urehe andu metagwo Barclays Bank. Bring all these stakeholders together. Utiri mundu tarenda housing ya andu ake mucire mwirane atiriri niwe county ni ukihana thirikari nene mbeca ici ni turogota ihano manyumba ma twake marikia gwakwo tondu andu aria maragairwo manyumba ni Kenyans cia thirikari ri mundu rotare thini wa cluster no ri icio cia thirikari na we gokira ho we ukwenda gutuika we mundu wa civil service na ni ukwenda nyumba ri ugatonya thini wa program no andu matikoirwo njugu manene tondu riu ningi tungithie ningi gukuga ati tugukorwo ati turaina mirurungano ya athuri aya riu ningi tuongerere ya aruti a wira riu haro ndingikorwo iharo njega na ayo no igienda ni kwariria no magoti macio mangi tiri mundu tagire kuriha magoti tondu bururi ndurithie handu hangi tutekuruta magoti ndegio na hau na ukira umenye tuguthi tukivuitwo na muthuri uyu riu ni ndi haria igua urorakirwo 500 mundu arakiria hau aringo thatabae no ndiracaya cia huthiro wega mwes na au niho ona andu aria marutagira wira thirikari kana rutira thirikari ni marutite ginya mukana wa gukorwo makigoma agikorwo maundu mani ma gukorwo magithie na mbere na gwikirirwo kana gutwarithio na mbere na watho gukorwo kihitukio turaria ona mweshimiwa ona guthuti kwaria muno andu ni makiritwo mahene mawoni mao no kirugamiria andu akuria Murang'a koguo hatigikorwo mundu no ende gukimenya murugamo waku ni uriku tondu aria mandikitwo amwe iragikinya 52% ya mushara waku na aria makire guku kwa digital aria gugu gwothaka kuria mahasira matigarire na kuo ni kwa murikwo maguta oguo ndaroiga ni tukuma riu ningi 8% to 16% handu ha muturire guthire aro maguta guthire mari mathire muturire oneka tari o guthi na mbere na kurituha ni ngugwetete ro hau bwana Kihumo na ngakwira andu aitu ya na andu aitu ni twine hinyiriku muno ni mahinyiririo muno ni muturire gugicoka kuroka maundu mangi matakiri anticipated na gutiri mundu toy horo wa bara ya Ukraine na maundu maria tureheire mathina maria tureheire kuracoka kuroka kiundu ningi by sheer coincidence kuragi horo wa wagi wa mbura imera taigire tukorwo tutari na irio koguo turo ni murito muno no kiria ngugite the risk ya kuoneka ta ngwenda gucokera uria ngugite ni ati maundu mane tukurora na mwalimu agakuya mu economics we mundu is it no ni njira njega tungithie na njira ino ndirigitwo guo ni tumaundu tumwe twi hau na nikio ngwiririe atiri ni tukurehe mapendekezo na ni ta mamau waigua mamwe mwalimu agakuya kwenda kugweta ati akorwo ni kindu ta housing in fact no jugire haha ati ithuĩ wona mugathe president Uhuru Ruto athurwo na tutwarire Naivasha na tugiikara nake kuu nduku igiri na tutwarithio wega muno maundu ma housing na horo cio wa gwaka manyumba ni horo na mwega muno no guteithia andu aitu na njira nene muno tondu na mawira maria meko produce ni maingi muno no uria twerirwo hindi yo ni ati tugwika project icio muno makiria na kindu gitagwo PPP public private partnership na nikio ndirauga turekwo turore mapendekezo maya wega mohoro wa waki wa manyumba na no kwenda njoke o kaundu kage ningi mwalimu agakuya uga kega kena bata muno ati thirikari citu cia counties hari kindu gitagwo own source revenue na tondu ni makaju ni maturago na mbere marogotaga mbeca na tiga tubeca maheagwo latif mwalimu agakuya ni ngimenya muno tondu akiri councilor tiga tu manego latif mbeca nyingi ni marogota ku maturaini na nimo meka nicio mekaga na motungata na riu andu aria moire kanju icio ni county governments na koguo ni undu wa kugeria kunyihiria thirikari nene murigo tondu thirikari ona hiyo kipendekeza maundu maya ni uria ni kunyitwo mumero ni undu wa mathire ni undu wa counties ici ni irenda mbeca na ndiyo kana ona own source revenue yao iria marogotaga na kuu ona matituga ta hari o magika mathabu ni ta mekaga mathabu na mbeca iria makaneo iria tukamane mwashimo seneta tondu actually wira ku muingi ni ku oversight uria county iraruta wira no kuga ona inywe o tumakinya tuganona ni mwirorire ngwiciria ka thirikari cia county tutiroreire na no nyende hau gwikira kautherio na ko turaria cia magoti Senate uria hiana na andu itu ni mekwenda mathererwo ni horo cio ni kaga ni kuga uguo
no muhaka senate yetagirira mbeca cia mbei huthirwo tondu senate ndari handu anetwo ni gatiba hinya wa kuga mbeca cia kaunti yakwa itikahuthike una kana ona andu aria manetwo hinya ucio ni andu metagwo MCAs tondu governor kana thirikari ya kaunti undu wothe ikaga mbeca ciothe cia kaunti ihuthagira no muhaka itware recommendations icio kana no muhaka itware mendekithia mau ona ko ni kindu ta budget no muhaka itwarire county assembly riu andu aria mangiuga mbeca itikuhuthika mwaka uyu ni andu megwitwo members of the county assembly MCAs no senator ndari handu taru ndingithie Murang'a njuga ati mbeca citu itikuhuthika nona nie ni njeterere mahuthire riu ciuria ciakwa ndicire no guti handu watho unete uigiriki wa di handu ta senator njuragio approve kana mbeca no tuhuthire o kana tutikihuthiira o andu amoragio horo ucio ni county assembly na nikio andu itu mekwendwo magie no theri ucio ati riria mbeca ciahuthika uru kibindi-ini kiu andu aria mabataire gukorwo mari answerable muno ni MCAs to nio mahitukirie gutiri mbeca governor angihuthira MCAs matahitukitie no senator ndere handu oragio na ndangiuka kuga mbeca itikuhuthika na no oversight oversight no ni thutha mona cieka atiri report ya auditor general yokari hau riho njunyu twakariria niguo andu acio niguo andu amura makamenya atiri metagwo county assembly ina mandate ciria cina mumbunge representation registration and oversight yes kubo acio nio magire ko acio nio mabatire kuria ciuria maugi atiriri tondu wa mbere nene atiriri wa gutigirira ati mbeca ni ciauma huku Nairobi okay haya no kirikia hau ri mheshimiwa urenda kuga tigariki urenda kuga senator aheirwo wira no mucara mawira macio mangi ni imirwo no mucara acio ndaimitwo mawira mbeca icio marahuthira ithuĩ nĩ ithuĩ tũhĩtũkagia na tũrahĩtũkirie kĩndũ gĩgwĩtwo county allocation rĩrĩ mo maima mbeca tondũ kwari na complain ya mbeca tũramaumire na kaũndũ kangĩngĩenda une kahinda nĩgetha ndĩgekĩre othe tũrongereire birioni 15 mwaka mũthiru manetwo birioni 370 counties ithuĩ tũramaneire birioni 385 no rĩu kũrĩ na andũ marenda gũthiĩ makiugaga ona nona no reke ndiki kaundu okay rekia ona hau no tugucoka wira kuga atiri ta riu Murang'a ni kuri na thina wa kiganda kiahingirwo kia iria andu aria mahituki undu ucio kana kiganda kihingurwo kana kuhingurwo ni andu megwitwo members of the county assembly MCAs senator ni gweterera marikia mwaka wathira hara tondu thaici no ndute mapendekezo no gutire handu me bound guti handu thirikari ya kaunti bound ati ndauga ndugekwo ati ndugwekwo tondu guti handu nguka kurio rutha kana mekio na kana maikona koguo maundu mau mekwenda mekirwo theri-ini muno na no turia ciuria icio mbeca iria mwarotire county na ndio ndeta niguo itagwo own source revenue mwahuthiririe atia mutaneterere ici ciaimire kwa thirikari in short senator ndenda kuga atiriro na aria makoretwo maybe maseneta maria mangiri ona matikoretwo makiruta wira mukinyaniru ta we ni hindi urokire ni sawa no ru turari horo igie miaka irathie riu ni 10 kuma hindi twa mauru ma devolution tondu hindi makiambiririe na no igwa no turatetia uria makoretwo makihuthira mbeca na senators makoretwo kuo all through no ko ti weri no gukoretwo na senators thiini wa tamu icio no kira recommendation na ni mbeca ri ihuthirirwo uge mbeca ici ni ihuthiritwo uru o ria auditor general ekaga ni uyo na auditor general aruta report yake akauga kundu kuna kwina ciuria cia mbeca uria ciahuthikirire auditor general ndari hinya ungi naguo ndangioya mundu ucio athia muthitange we ni report arutaga no guo niguo nake senator aya abataire gwika thank you Kethombe negererie wakiri mwaro hanini wakiri no igwa ndeto turathie na mbere na gukiaria uhoro wigie magoti tutiritigite na thutha uhoro wigie maybe oversight no igwa uria senator akiuga no tukimrika uhoro wigie waji kwenda gukomeria murigo in the name of ati thirikari ndire na mbeca then ni kunina turanina kiria tutigaritie is it ino niyo njireria njega ya kurumirira bwana Kihumo tugaga na Gikuyu muremo ni ndugo oigaga jaiki mahiga mundu akiingira thirikari amenye ni wira thikuru kuruta athie kuruta na ungiona mundu anjia kwararama nginya mwiri nginya ngari ni ciingiheirie arathi nacio ukamenya mundu ucio ndari wira ararutira tondu ndiraigua gukiaria uhoro wa billions ona ndirigua mukigweta uhoro wa million ndiraigua billions na bado mukuiga gutire mbeca ni billions na gutire ki kiria kiho ni andu marute wira
Senate ndĩ handũ ĩhingĩrĩrie nĩyo ya oversight na ndigwĩciria Senate ĩyo nyene nginya ĩna rũtha nĩwonaga nginya mana summon governors na gũtirĩ mũndũ matangĩ summon nginya kũmũ impeach na gwĩka atĩa kĩrĩa kĩho nĩ andũ mathune mũbuto marute wĩra ũrĩa mathurĩirwo tondũ wĩra wa oversight ti thutha gũtirĩ mũthigari ũngĩandĩka tondũ Senate nĩ thigari ndũngĩandĩka mũthigari tu atĩ mũici oka akarekereria iye agoka gũkũripotera nĩ kwaiyirwo heyo nĩ kũ-defeat purpose ya mũthigari ũrĩkũ mũthigari nĩ wa kũgirĩrĩria kũiywo no ti wa kũripoti nĩ kwaiyirwo tondũ mũndũ wa kũripoti nĩ kwaiyirwo nĩ mũndũ o wothe ona ni no report Senate wĩra wao na hau nĩ hagĩte wĩigĩrĩrĩku thĩinĩ wa system ya thirikari ya Kenya ati mbeca irahũthĩrwo left and right na gĩthũngũ nĩ gwĩtagwo spending spree mũndũ arageria kũhũthĩra oro ũrĩa ahota nĩ macindano ma kũhũthĩra as long as nĩ wanyita tũbeca twa thirikari o njĩra ĩrĩa ũrĩa tũnyita ũhũthĩre tondũ ndũrĩ mũria kĩrĩa kĩho nĩ atĩ Senate na National Assembly nĩo andũ a kũrũnga thirikari executive kũrũnga no ũngĩkaigua Senate akiuga atĩ kana governor akiuga kana MP akiuga member of National Assembly akiuga atĩ ithuĩ twĩ thirikari nĩ kũra tũrĩ nĩ marũnge thirikari na mũtigetigĩre atĩ kwĩrwo nĩ ũkweherio kamĩtĩ kana kĩka mũrĩkai thirikari tondũ mbeca kwaria ma nĩ cirora cia thirikari na irora na njĩra ĩyo ya kuga atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩũria ũrĩa ũngĩ tarĩ mũndũ ũgwĩtwo MCA nĩ mũndũ mũnini ũngĩmũkompea na Senate rĩu gwitũ county kwĩna MCA 25 arĩa mathuragwo acio othe merungu rwa Senate omwe mũndũ ũcio ũkorwo nĩ ikare thĩ na agĩe na wabici yake akaroraga day to day activity cia wĩra ũrĩa ũrarutwo nĩ ũkuona nĩgwe na akorwo nĩ mũndũ ũraiya mbeca atige kwĩrwo atĩ nĩ akabutwo wĩra atĩ ndagathurwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ona agwa nĩ akinyĩrwo na harĩa heho nĩ atĩ magoti ona tuongerera no ta gwĩkĩra maĩ bucket ndũrĩku atĩ ona ũngĩtinda ũkĩhororera ndũrĩ ũndũ ũreka rekei tũmũrĩke ũhoro wa mbeca mũhũthĩrĩre wa mbeca cia tondũ hau nĩho thĩna ũyũ na personally tondũ nĩ ngoretwo Kenya ndiĩ ndĩraigua kiugo gĩkĩ gwĩtwo corruption na no njũrie ambunge na Senate nĩkĩ gĩtũma andũ metheme ũhoro wa kiugo corruption atĩ corruption tũtiramĩenda na wanyitwo nĩ gwĩka ũndũ mũna koguo reke tuge ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo taxation ĩyo ndĩagĩrĩirwo nĩ kuongerwo ona thumuni tondũ nĩ ũkũririkana ta rĩu fuel 40% ya thogora wa fuel nĩ igoti can you imagine atĩ korwo petrol kuma ciringi 180 kĩndũ 100 no yagĩrĩirwo kuma ciringi 100 angĩkorwo ndĩ na igoti ũkona atĩrĩrĩ magoti mau mothe nĩ gũtega tũratega Wanjikũ tondũ mbeca icio tũracioya igekĩrwo bucket-inĩ ĩmwe ya thirikari ikagayanwo nĩ arũme na njĩra ya corruption koguo nĩ kũ-defeat mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ ũkarogota Wanjikũ kamwĩra ruta NHIF igaikarĩrwo thĩ nĩ arũme 3 kana 4 me-thĩinĩ wa ministries makwĩga tũgwĩka project no project ĩyo nĩ njĩra ya kũgayana mbeca irĩkũ koguo Wanjikũ mbeca iria araruta reke ambe onio na njĩra ya kĩhoto gĩkĩ nĩkĩo twakũrehera no ndũkae kuga atĩ no kuongerera no kũrĩa irathi ndũroiga na tũrĩrwo hau mwacimwa Gakuya nĩ ngwendaga tũmbũre kĩhoro wĩgiĩ ũgai ũyũ wa kĩgĩna gĩkĩ tondũ tarĩu tũraria mbeca ici ciothe tũraria ũhoro wacio na mũno makĩria na tũtikĩbucagia rĩmwe tũkiuga andũ a kĩrĩma nĩ makoragwo makĩrehe kana makĩ-play part nene mũno makĩria harĩ ũtonga wa bũrũri ũyũ ona magoti maya mothe tũraria ũhoro wamo na maũndũ maya mothe tũrarĩrĩria nĩ atĩ mũndũ wa kĩrĩma nĩ agũkorwo na itemi inene mũno makĩria agũkorwo agĩtema na no twende kũmenya makinya marĩa makoretwo magĩkinyũkio kana marĩa mũkoretwo mũgĩkinyũkio no korwo no tene rĩngĩ no tũkuga no tene no rĩngĩ kwĩra gũkamũhũthia no ũkahorũkagia mwatũ igũrũ rĩgiĩ mũgayanĩrie wa mbeca ici nĩ ihinda twagĩrĩirwo ndĩrona Mheshimiwa Ndindi Nyoro ũmũthĩ akĩaria gũcia mũthenya ira akorirwo akĩaria ũhoro wĩgiĩ one man one vote one shilling na nĩ mũtaratara ũkoretwo ũkĩario mũno makĩria nĩ mũtaratara ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere tũkoretwo kwĩna bill bunge kwĩna andũ amwe marenda kũmĩgũithia nginya no wa kĩrĩma ũhoro wĩgiĩ ũmĩgarĩre ya mbeca nayo atĩa tũgeria ciĩgiĩ magoti thengio mũndũ ũgwĩtwo Maina
Tekiri nyambe njire wakiri ati magoti ona ngakorwo lita ya maguta thirikari ilukagia ciringi 40%. Kana 40%, that's okay. Ni hatiri mahitia. Todo thirikari kuri thirikari independent. So kuri thirikari ile yale alimbia. Thirikari ya Gaddafi. Ya sustainite maundu mothe nekahota gukorwo ati ona micirite hotete ni raria. Tona mari andu akudepend na indo mahetwo ni Jehova minuru cia maguta na maundu mangi. Kenya tutiri twakinya level yo. Tuteithagiririo ni agriculture. Riria kuoma biu togukorwo meteri. Thirikari ngirwa nako ihinge mirango. Koguo tugatwarana na mahinda na tukamenya ona ithuiri tudipendaga na ke ukuria witu. Itugiharagania kila kindu then no reke tugetherie maina. Kwa njira nyingi na utiri rungi thirikari ingi katika kurihia magoti. Tondu kire biacara huraga ati yege komba ruci ni kendia nguo. Ni mundu ucio wege komba gutax kanyamu ahure biacara arao arahura. No rio ngi nake urendia nguku no rio ngi kanyamu kaniri gikaboini ikagwa ciringi ikagwa thumuni igatuika mbia. Ni haria turanyitanira nake ni horo wa prudent use of these funds. Tondu gutiri kindu kiuru ta gutuika ati indo ni ciarogotwo na thigino nene muno kuma kuri andu mahinyiririku muno. Andu acio macoka matuika services itironeka kwao na nikio very bitter kuna magavana matikagirira horo wo kuria thini wa matura no nyamushita ko council pedesha cia batete gakinya 90%. Ni thirikari ire ni ago service ki tondu gitura ati we ni thirikari itagwo 47 counties ni thirikari 47. Thirikari icio ati cikira go guceterere kinya thirikari igaikurukia mbia na rucini yandikite andu wira aria metagire mucara wa thirikari karehe mbeca ikamandika wira makarogote mbia na matihota kwiriha na mbia marogotaga. What a business is that? Unless it's an insolvent business. Koguo ndenda kuga in short mawira maitu na gutiri andu mathingataga account ici wega. Torogo ni MCA acio uhoro wigie ku check uria expenditure na wira urarutwo gwaku ukona budget ni ahitukire ya barabara ya gwaku ugeterera mwaka wa financial thiro gathina ndukaria ndukori ndikigiriria yako ikahitukwo tugakinya handu tugakinya pending bill ici na ici gaturanira na mwiku na muthuritwo no wanjuku wira wanyu ni uriku reke njuge gutiri handu na ngoro nie hau ndiko gwa mwena ucio na ningwira muthamaki witagwo senator eyo ni ucio niguo wira witu niguo wira witu na senator na tutigucoka thi tondu tungiakorwo ni tuko oversight thirikari ni tukorwo turiganirwo ni maundu mabata muno tondu tutingitikana ni ngarega gutiteruri othe 400 garego ni nginda huro top up na kacoka ati gotiruria kwa ndiko na kurora kuria rirathi. It's unfortunate. Na ngirekiriria njugi atiriri uhoro wa gwiciria ati ugai wa mbia ucio wa one man one shilling ni ndigwiciria kwina thina wa gucokia wa kurehe implementation yo tondu mbere nene wega kumenya ati as much as tutiganainie nyamu ciitagwo geographical sizes oria geographical sizes igana ni ati gutitaragwo ng'ombe iria cigithaka kiu kana ruthiro ruria rwithaka kiu kana miti aria ndura marutaga revenue ni andu aria mokagira magaikia kura ni andu aria tutungataga ni andu koguo ri kana kwe maundu mangi tusabicaga mbere nene ni mundu koguo ndungijira ati kwina kihoto gia ni ukainukagia ciringi 28 kinya 30 wi mundu umwe ni na ndingikinyura ciringi 10 hau hatiri na kindu gitagwo a striking of balance ni twagire gukorwo ati tukigaya mbeca ono wendekithia wa CRA ni tubatigirire ati haha tutenda kuhutia population is the key na rigo turuga one man one vote one shilling na kugithi uguo ri mwana uyu turigaga wa injara ndagituika ati mwana ucio ni urathoma kinya gathoma university gia tuhu mwana wake wakwa wa gitari marigu kana wa kinyago akaga guthoma tondu riria ciringi yoka one man one shilling ni gukinya o handu hothe na yakinya handu hothe ni kuri equitable na ni gu strike balance na thina tukuhota kuni no riu maina uria tuikarite tha ici
tutire handu tungiuga ati twi sawa twagwithire kabathi kau gaitagwo ka BBI ti guthura one man one city no ni maria mangi mahithitwo hau thini tondu gatingia kwire nuthu no nginya kangia ikwire kagima. Okay, sawa ne tuicokereria na ndeto yo ne tukuria kana twacokereria ndeto yo ni muramiaria no twende kumenya kana kokasi no tuigwa mutkenya kana no wa mucomba ni akirete ngine marehete. Thank you. Reke tobe tucoke ne tuingire tucokererie na nigetha tuurie turigo kwina inegene hena andu marenda kumiharagania kuu uguo ikuria gukwaya aya tobe tuingirie tugucokereria gere gatari kuraihu ndugathie handu. Kameme TV. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwihotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Yes, gatho cia mwanya thank you muno makiria tugicokereria ni gutira turatira ndereti turorio ruigie mbeca ici turaririria ikoretwo ikigayo atia na hata kuria marigu mweshimiwa senator ndui okuria cia kiuma ni ibatie gugicoka na ona no hena ndeto i haha ndeigua atia anga kwina mbeca iraumire thiini wa kirima 1.3 billion irari cia project ya mai mwena wa kirima ngereigua atia anga ironekire na haikamba-ini na guko na minister na menya nginya githamio na watu yuria tenga ni reallocation ire kirwo treasury agauga gapie tukaigwa gaps maundu ta kuguo na andu makarigwo kai kurathi atia kai uthiaga atia kai aria mari tunyo itoro kiria Regi kiuma mbere ya njuke kiuria kiu to nyende kwamba correspond ni undu uria wakiri gicuke uga na njuge ndatuika very disappointed na wakiri gicuke tondu wakiri abataire gukorwo ari mundu ratara andu watho uria ugaga tariu akiuga ati senate ni andu anene muno ni mabata ona nio mabutaga governor. It is true no ikoragwo initiateirwo ku tondu senate ndingiukira muthenya umwe na ucio ni uma na negative yuge governor wa Nairobi ni tukumu impeach no muhaka yume county assembly of Nairobi na no nyedio muna ihinda auge kana uguo tiguo kuri auge kana kuri hindi senate ingiruga muthenya umwe ethamoni governor yuke mucirithie gutari na itainitiatetwo the county assembly acokeri andu na ni uru muno kumislead andu na wakiri acokeri andu ni hau hatuikaga ati senate ambaga kurio ni ukwenda tuhuthire mbeca au kana ukwenda au auge in law to ne wakiri auge to ni uru muno kumislead andu aite ria turageria gutariria andu aitu who is charged na responsibility iriku ni amahitukagia mbeca ria ikuhuthirwo county ati ni county assembly agerie kuhingisha andu ati uguo tiguo kuri ati ni senate yugaga senate wira wao ni kugaya mbeca na gutuma kuria matura-ini uria ihuthagirwo kuria matura-ini ucio ni wira wa governor na MCAs na county assembly na koguo is very disappointing
wakiri in fact yake awe kiro theri hau ora ndikiga mwita wakiri ringi na mwita gicuke na gikarikira hau mwita gicuke na nigetha tuke hau tutanacoka na thutha mheshimiwa tutanathia una nigukura ihinda riu then hena mbeca irendekithio ndiũ kana irekerirwo ici cia Senate Oversight Fund na iria mũrendekithia mũkũrũ mũkĩnyo nigetha mũhote gũtwarithia na mbere ũtungata ũrĩa mwĩhokeirwo then no igatirĩrĩ nĩ mũroneka ta mũrĩ andũ ohe bado then nĩ mawatho tũkũrora mũrĩ andũ a gũthondeka mawatho nĩ gatiba tũkũrora rĩngĩ tondũ rĩu tũngĩthiĩ na mbere na gũkiuga ũguo na gũikara ũguo nĩ kuga tũrĩohe na mbeca cia Wanjikũ nĩ gũthiĩ na mbere na gũgĩitangĩka ti njohe tũtirĩohe kiria turauga nĩ atĩ mawĩra nĩ maganĩtio nĩ gatiba MCA marore harĩa mona thirikari yao ĩna thĩna rĩ impeach governor kana marehe maũndũ mao hau nĩho senate rĩu ĩkũingĩrĩra alright no mawatho ĩyo nĩ debate tũngĩaria yao na mathaa mana ũhoro wa kuoheka gwa senate na kĩ rĩu hau nĩ ngwakiuzi mwenzangu mheshimiwa Gakuya National Assembly ndĩrĩ yetĩkĩra senate ĩkorwo empowered and that is an open secret na tondũ nĩo makona money bills gũtirĩ mbeca cingĩgaywo nĩ thirikari ĩtahĩkĩtwo nĩ National Assembly koguo ĩyo nĩ nyamũ tũngĩaria haha mũno na mheshimiwa Gakuya rĩu wone nĩ twehera mĩa nĩguo athiĩ mwena ũngĩ na nigo ndĩ mwena ũngĩ that's a long debate tũtangĩmĩrĩkia ũmũthĩ no getha njoke haha mbeca iria icio rĩga 1.3 cirarutirwo ndaiguĩte mũgae mũkũgitĩra andũ a kĩrĩma nginya na mĩoyo yanyu yes those report icio irĩ kuo no kĩrĩa tũtareka ithuĩ ta thirikari ya Kenya Kwanza nĩ kwanĩka nguo citũ iria ciĩna gĩko mbere ya andũ na gĩthũngũ tugaga we are not going to wash our dirty linen or linens in public no maũndũ mau nĩ mararũmĩrĩrwo tondũ gũtirĩ hĩndĩ kũngĩũka gũtuĩke atĩ kĩrĩa tũragaĩirwo nĩ gĩatuĩka nĩ kĩoyo kĩaneo andũ angĩ tondũ gũtirĩ mwana na karĩo nĩ hiti koguo nĩ ũndũ ũcio nĩ ũrarũmĩrĩrwo na mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire ti yakwa nĩ kũhaha kau kagĩka one man one vote one share koguo mbeca nĩ igũcokio mũtaratara ũcio wĩho tondũ indo twitũ tũtingĩgĩtũrio na nĩ ithuĩ thirikari ĩno nĩ ithuĩ tũrathire mũrĩ okuo mũhecimiwa handũ harĩa hanene mũno na waziri gwacokĩirwo nginya waziri akiuga ti kwega nĩ kuga nĩ gũthũkire gũtithũkĩte no kũrĩa mathanwa me kĩondo kĩmwe matiaga hapa ũrondaga gũkirwo inyue maĩ no nĩ kwenda kuga ũhoro wa one man one ndaganyue maĩ no ũrenda gũthũka Kenya atĩ mũndũ wothe ũikaria kura abataire kũneo ciringi ĩmwe ũrĩa ũngĩ akeneo ciringi ĩmwe na kaũndũ kau ithuĩ ta andũ a kĩrĩma no mũhaka tũgathingate tondũ ũguo Mheshimiwa Gakuya arauga atĩ mbeca igayagĩrwo andũ ona to mbeca igayagĩrwo andũ niĩ ndĩrenda kuongerera njuge andũ arĩa marutaga nĩ andũ marutaga magoti koguo kũrĩa kwĩna ũingĩ wa andũ noguo kwĩna ũhoro wa contribution nene kana noguo kwĩna ũhoro wa kũruta magoti manene koguo ndũngiuga atĩrĩrĩ ithuĩ aingĩ rĩ na tondũ andũ nĩo mataxagwo nĩo marutaga magoti rĩ ithuĩ tũrĩ aingĩ rĩ tũkaruta igoti inene no gwakinya kũgarũrwo arĩa nao mararuta kagoti kanini tondũ nĩ anini rĩ o makaneo kĩgĩna kĩnene ithuĩ aingĩ twarutĩra igoti inene tũkaneo kagĩna kanini kĩu ti kĩhoto na angĩkorwo kũrĩ ũndũ ũbataire kũingĩrio wĩtagwo historical injustice iria ingĩ ikĩgwetwo cia mĩgũnda kũ na kũ nĩ ũndũ ũcio atĩ ithuĩ andũ a kĩrĩma twatũra thĩinĩ wa successive government atĩ tũtũraga ithuĩ nĩ ithuĩ tũkĩruta igoti rĩrĩa inene mũno tondũ nĩ ithuĩ aingĩ no gwatua kũgaywo atĩ ciana citũ iraneo basarĩ ya 2,000 kwĩna mwana wa kũruta kũu ũraigua Mheshimiwa Gakuya akiuga na gũkũ North Eastern ũrathomithio agatwaragwo kinya Rũraya kuo mbeca igaya kaneo CDF gũkerwo atĩrĩ Rũirũ ĩna andũ aingĩ ĩkaneo tũkerana atĩrĩ ĩna andũ acio no the most prudent aragania mũno andũ na ũingĩ na tũ bako tũkuga ũnene wa mĩgũnda ũrĩa ũigana atĩ andũ makaneo mbeca na ũrĩa ũnene wa mĩgũnda ũigana na andũ acio magakĩrĩhĩra mĩgũnda ĩyo magoti
you know no titukane migunda itahuthira gondu mugatuika ati you know geographically ati nyu muri mwina area nene mukana yo besha nyingi no gwakoni contribution ni hari ari ithu ni ithu turamike mwacoka mukana iyo kitike hoto na utigire tugetikira tandu akiri wakiri ne toke ha thutha hanini no igua hena tubesa turorire then uhoro igie one man one vote one shilling urona tuthiete atia na andu ni mararuta wira uria umabatie wega bana kihumo nä tå koretwo thä inä wa bå rå ri å gwa kahinda na thirikari ciothe thä inä wa campaign nä makoragwo na kä ndå gä tagwo slogans mwĩto ũrĩa metaga andũ nĩ getha mamahe kura no marĩkia kũingĩra ra thirikari slogans icio itituagwo policy cia thirikari tondũ purpose nĩ ciarĩ cia ithurano na hau nĩho hagĩte na hakagĩa na disconnection ya kuma hĩndĩ ya campaign na ihinda rĩrĩ na no njĩtĩkĩrie no ndũrie na gĩtĩo kĩnene arĩa tũhete wĩigĩrĩrĩki ta parliament, senate, MCA, county assembly marute wĩra wao ũrĩa mũnene. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo Public Finance Act ĩrĩa ĩhete honge icio ithatũ wĩra wa kũrora ũtonga no ũhũthĩrwo ũtonga wa thirikari na ndĩkĩrĩtwo mũhaka oversight. Ũngĩrora oversight, kiugo oversight ona ũngĩthiĩ kĩa gĩthũngũ nĩ nyabara rĩtwa rĩa gĩkũyũ nĩ nyabara mũndũ wa kũnyabara ũrĩa wĩra ũrathiĩ na mbere atĩ mbeca icio ikĩhũthĩrwo ũgacirũmĩrĩra kuma igana ũgathiĩ kaunti ũkamenya iratwarwo kũ kũria kĩũria. Ona senators nĩ magĩrĩirwo nĩ gũthiaga thĩinĩ wa county assemblies kũreason na kũparticipate thĩinĩ wa maũndũ mau thĩinĩ wa senate no na gĩtĩo kĩnene ndũngĩikara thĩinĩ wa senate uge atĩ kũu nĩkuo wĩra ũrarutirwo tondũ kũrĩa wĩra ũrarutirwo ti kũu no mũgambo tu. Investigation ciaku no wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ na kũrĩa njoka tigĩra kaunti yaku mbeca icio nĩ ciahũthĩrwo kũringana na ũrĩa ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩhũthĩrwo. No Kenya nĩ njũĩ gwĩka mũtugo keho na ĩyo nĩ discovery ya Kenya, nĩ innovation ya Kenya tu ndikuona ta wĩ kũndũ kũngĩ atĩ nĩ ma discovery atĩ kanua gakona tũkĩaria nako gegwĩkĩrwo kĩndũ gatiaragia rĩngĩ. Koguo ndũngĩaria at the same time nĩ wĩna kĩndũ kĩngĩ. Koguo kaingĩ ũrĩa gũthiĩ gwĩkaga nĩ atĩ wathiĩ wekĩrwo kanyamu ũhoro ũcio ũgeka atĩa ũhoro ũcio ũgathira. Ũhoro nginya senators nĩ mahũnagio nĩgetha matiga ndingiuga nĩ mahũnaga no ndingĩmeheria tondũ ũcio nĩ mũtugo wĩ thĩinĩ wa Kenya atĩ nĩ ũkuona mũndũ nĩ arũĩrĩire ũndũ na hinya mũno makĩria no ekĩrwo kanyamu kanua ageka atĩa agakira. Koguo rekei tuge na twĩtĩkie atĩ ona kaba ũte gĩtĩ gĩaku gĩa senate no tigĩrĩre wĩra waku no waruta na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ ĩyo nĩyo legacy yaku ĩrĩa ĩgũtũra. Na nyamũ ĩgwĩtwo ũhoro wa kũgayania mbeca nĩ ngwĩtĩkania na senator na mũheshimiwa atĩ mbeca cia thirikari ciagĩrĩirwo nĩ kũgaywo kũringana na tũnua tũrĩa twĩkuo. Akorwo itũra rĩna tũnua tũingĩ tondũ icio nĩcio irio iria tũnua nĩtuo tũrĩaga irio. Ndũngiuga atĩ mũtumia ena ciana ithano no atĩ ũkũgania na nyũmba. Ũcio nĩ ũhoro wa kũhinyĩrĩria nyũmba ĩrĩa nyũmba ĩrĩa nene. Ningĩ thirikari ĩrĩa yagĩrĩire ona ta biacara no wagĩrĩirwo nĩ kũmenya ũtonga waku ta thirikari rĩ umaga kũ nĩgetha ũgĩkĩre mwaki kũndũ kũrĩkũ. Akorwo ũtonga waku umaga thĩinĩ wa Central kana Mount Kenya twara ũhoti waku ha nĩgetha ũkahota kũrogota mbeca iria nyingĩ. Na no njuge ũhoro wa kũgayania mbeca nĩ mũtino mũnene mũno gũtuĩkaga iragayanio na maĩka atĩ itũra rĩna ĩka 30 nĩ tũtware mbeca cigana ũna. Rekei mbeca igayanagio na tũnua tũrĩa twĩ kũndũ kũrĩkũ na tũnua tũrĩa twĩ kũndũ kũu. Na ndikuona ta ona senator kwagĩrĩirwo nĩ gwetererwo atĩ ona bill ĩhĩtũkio kana kĩ. Mau nĩ maũndũ mekuo tondũ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo revenue allocation na equalization nĩ gũkorwo nginya kĩndũ gĩtagwo equalization fund. Icio nĩ area iria ingĩhũthĩka tondũ ndũngĩtuĩka atĩ ũra equalize mbeca tu na maĩka equalize ona kũringana na tũnua tũrĩa twĩ kũndũ kũrĩkũ. Ta rĩu mũheshimiwa mũna agĩkorwo gwake kwĩna andũ aingĩ ta mũheshimiwa Gakuya ũmũnengere mũigananie na mũndũ ũrĩa wĩna andũ 20,000 mũndũ ũcio nĩ kũndũ discriminate. In fact ta wakiri na ona senator no nyende mũthiĩ na mbere na gũkĩnjĩta wakiri tondũ no ngũrũgamĩrĩre hau nĩ discrimination thĩinĩ wa katiba ya Kenya. Ũngĩtuĩka mwana mũna nĩ araheo mbeca nini gũkĩra mwana wa kũrĩa kũngĩ ĩyo nĩ ĩgirie nĩ katiba atĩ discrimination of any kind
tinjĩtĩkĩrie na koguo nĩ indirect discrimination ĩrĩa mũthutũkania kũringana na kũrĩa umĩte koguo nĩ wega kuga tũtirĩ na shortage ya watho wa kũiganania andũ ona magĩetagĩrĩra ĩyo ĩngĩretwo biru ĩroka nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo nginya equalization interpretation nĩyo tofauti tondũ mwĩkĩri wa ĩyo igana equalize barabara atĩ kũrĩa gũtarĩ barabara gũtwarwo gwĩkwo atĩa no equalization yagĩrĩirwo kũrorwo tũnua tũrĩa twĩ kũndũ kũu tũheo irio ciganaine. Thank you. Na rĩngĩ mũcimba andũ matirĩ marona mũno makĩria tuonete onoko kwĩna bill andũ no mende kũmenya unit yanyu ihana atia harĩ ũhoro wĩgiĩ gũcirĩra maũndũ maya turonire ta ũguo waiga maũndũ ma BBI marĩa marĩ kuo hena marĩa makĩhĩtũkĩte rĩngĩ kũhĩtũkĩra watho wa president na hena mangĩ tũraigua marasuggest magũthondeka wabici ya opposition marĩ oro kũrĩa no then ũhoro wĩgiĩ mbeca ici tũtirĩ tũraigua rĩngĩ ta kwĩna ũritũ mũnene wa kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũgai wa kĩgĩna gĩkĩ kũringana na andũ kana na wĩingĩ wa andũ mũno makĩria kuma kũrĩ andũ a kĩrĩma. Maina very quickly kĩnjuge urenda kuigua thauti hihi kĩrĩma kĩambĩrĩria gũka press conference nĩgetha ũgakĩigua ũrĩa andũ ũrĩa magĩtagwo tũmeme tũgũthiĩ kũmemerekia no procedure ya bill no mũhaka ĩthiĩ stage ciao iria ithiaga nĩgetha ĩkinye floor na ndĩũkage ĩtĩmbĩtwo rũcinĩ rũu yandĩkwo nĩĩgeraga process na no nginya heo mweke na no nginya kũgĩe kamĩtĩ ikaraga thĩ iria he ibanga maundu maria magire kwikwo ni mbunge o gitiripo na niho bill te ya sainagirwo nigetha igatuika ne yatuika ne yakuona the right of the house of the fourth house na yakinya ku debate niguo ngimeigua wega no ruri it is still in the process ni kurorwo kinya stage rorwo kana ne mane bill kuona iguthie budget committee agoro kwina anything towards money bill tondu haha tũraria ũhoro wa mbia na mwaka treasury comment mũndũ wĩtagwo CS treasury a comment na comment yake ni very important tondu no ĩtũme bill ĩcatwo kana ĩthiĩ na mbere koguo stage icio ciothe cikwo thĩinĩ wa watho na hihi kũgĩkinya stage icio nĩkuo mawakiri magĩũkaga magakiuga hihi haha he kamwanya kana hatirĩ kana tondu bill nyingĩ cianakua nigukorwo ni money bill na treasury yauga ndingĩhota gu sustain ndũndũ ũngĩũgĩka the bill comes to death tu hamwe na rĩkĩo rĩngĩ na rĩngĩ ũkuona ya process hiyo ya referendum is more easy other than this internal one tondu stages are too many nayo kaburo ri no ĩrĩgĩa na andũ puro na angĩ against no guo ndũrega no rĩkora haha harĩ andũ marenda gũthaka politics twina andu metagwo kabira ciothe wambĩrĩrie Mũikamba ena majority wathiĩte kwĩ mũndũ wĩtagwo Baruya ena majority Mũjaru ena majority kabira iria tungiuga na Mũkalenjin no nĩ ũrĩkora twakinya thĩinĩ ya vote ya nyamũ ĩyo rĩ ũkore andũ nĩ megaga gĩũteti tondũ kũrĩ korwo na haro nene cia andũ acio mararĩ ũmũthĩ okay acio marakinyirwo nĩ indo irĩkũ kũigua atĩ rĩu ningĩ no itinanio cinyehinyihe kwao nigetha spiritual ithii kuria kungi ungiuria mundu wetagwo Njũnyũ turi andu aya nio maanaga mileage acio ku kuraihu na man mileage magire kwirwo gwikwo na nyamu wetagwo rationalization nigetha kinya andu aria makoretwo kuma zero mileage kinya kindu ta 200 ona maheo kanyamu kao tutegũthinda tũgĩthiĩ extra mile gũthiĩ out of budget tuhũthĩre icio ciao ituĩke rationalize matingĩtĩkĩra na matinukaga koguo rĩ makorwo atĩrĩrĩ matũraga tũrĩ o hau na tũgakĩhĩa tu tũgahĩa mũtungo tondũ tũtirĩ na ũhoti na ũguo nĩguo rĩu kĩũndũ ta kĩu ndũka expect atĩ nĩ kĩhũthũ gũka nĩ gũka no nĩ tũkũrũa nakĩo no kĩrĩhĩtũka tondũ no nginya kũrĩgĩa vote thĩinĩ wa bunge uria hihi vote ĩrĩthiĩ ya tobeba nĩ wega tondũ no kũrĩ andũ acio metagwo aitinga othe asimio merĩtwo ni kugonga riu maikirwo ni kugonga na turetha namba ri riu goka kihitana na ukimwira mbere campaign nigetha mwana ucio ri ndugatuike wa kubinga magituteithiriria aya thank you ndena tuirekererie ni tondu wa mahinda ndere tungigera tuthie na mbere makiria he maundu maingi mere matũtungia hweta no ni tuinekirerie na ndeto yo na senator no wega njurie kiuria giki riu tu ni tutige horoirie maundu megie ta thirikari no turie thiini tondu wewe mundu wa mathabu
thirikari nä ä rä atongana gå tax andå ayo mbeca tondå yothe nä tuma nayo na thirikari ndä tå rerwo ndä rä na mbeca no nä rona ici cia employer aruta ici nao tondå ta rä u thirikari ndä kä re andå yandä kä te 7,700 å guo andå maruta 6% ya må cara rä nawe kamarutä ra kana nä kå henia rahenia andå rä ngä ingä å gacoka gå kå gä na scandal ĩngĩ na thirikari no itonge na gå tax andå aya kä ndå kä a mbere bara kä humo nä ngå cokeria kä å ria gä aku no tondå wakiri nä agweta atä atä andå nä mekä ragwo kanyamå kanua magakira ndeke ndore kamera yakwa nä rä kå njuge niä ndä haha na ndäraiga mbere ya Ngai niä gå tirä må thenya å mwe ngaikara thĩ na gavana wakwa kana må ndå twaria atä nengere kä na ndĩe getha ngire na ndauga ũguo ndorete kamera ĩrĩa ndĩ mbere ya Ngai koguo gũkũ andũ maneagwo mbeca makire njunyu ti ũmwe wacio na ndagatuĩka na ũhonokio wakwa ndikawendia mbia rĩu njoke hau thirikari ndĩngĩtonga na muoroto wa thirikari ndũkoragwo arĩ gũtonga koguo thirikari ona ĩraigua ĩkĩrehe mapendekezo maya ma magoti ti ĩtonge nĩ ĩhote kũneane motungata tondũ kĩrĩa kĩho nĩ kũrĩa situation ĩ njũru biũ igakorwo ti ũhoro wa gwetha ũtonga kana kĩ nĩ ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo sustainability mĩcara ĩkuoneka atĩa motungata marĩa mena bata mũno ta ũhoro wa thibitarĩ macukuru mangĩoneka atĩa koguo kwa ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa wĩhũge na ndigwĩciria atĩ gũgũtũra ũguo nä kå rä a rä u gakorwo nä rä rä tå rä å tukå må ru å rä a å iguaga nä gwoka må rimå å tukå na rä u ona å tekwä bangä te kana ndå kå nä å kwä bangä te no må haka å menye å rä a å gwä ka ona tå rä a å raigä te twagå thiä tware handå hangä woe wambe å tware må rwaru waku thibitarĩ å horo wa corruption thirikari ĩno nĩ ona tekwa ĩtwo ĩ committed tondũ tũiguĩte anga kwĩna birioni ta 2 ciũraga o mũthenya na thaa ici no magoti tũretio tũtiramenya nĩ kĩĩ kĩrathiĩ na mbere no kũ irathiĩ mũhuko wa mũndũ nĩ kũũru mũno kĩhumo especially nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo mathirĩ koguo thirikari ĩno kĩrĩa ĩrageria gwĩka nĩ gũ survive koguo ti kũrĩa mararĩ aca no ngo kĩiguĩte gĩcuke no kũrĩo me gũkũ na araira wao no kũrĩo kĩndũ matingĩiguire na gũkũ nĩ ũraigua makĩario na magĩthiĩ mĩthigano makaiga mbeca irĩtwo nĩ kũrĩa thirikari ĩrĩa ĩ hatĩka-inĩ na nĩ ndĩramenya gũtirĩ ũtukũ gũtakĩa na nĩ njũĩ nĩ gũgũkĩa na thirikari ĩno ya William Ruto na Rigathi wa Gachagua yehere hatĩka-inĩ na maũndũ macoke ũrĩa mahana koguo no njũria Kenya twĩyũmĩrĩrie tu nĩtũĩ nĩ kũritũ twĩyũmie mũiguana mahiga tũthiĩ na mbere kũhoya Ngai no tũtigũtũra haha nĩ gũkwagĩra tondũ ũguo ndagweta gũtirĩ ũtukũ angĩkorwo nĩ kũrũĩrĩre nĩ gũkwagĩra aya koguo nĩ andũ aitũ mwĩho thank you wakiri nĩ tũhingĩre tondũ wa mahinda tihota gũthiĩ na mbere thengiũ bwana Kĩmono nĩ wega kuga mbeca cia thirikari ihũthĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ndũkũbatara gwĩka taxation ĩngĩ igũrũ wa ũrĩa andũ marataxwo hũthĩra mbeca icio na njĩra ĩrĩa hũthũ mũno makĩria ũkĩonania atĩ onawe mwenyewe ta mũtongoria mbeca ndũrahũthĩra na njĩra ya wĩitangi na ngĩre bwana Nyũtũ nĩ wega nĩ etĩkĩra oiga andũ Kenya twanona makĩhingwo tũnua andũ nĩ marie na andũ matige kwĩrwo atĩ matikarie meterere nĩ morio thirikari yao ciũria na marũmĩrĩre campaign ĩrĩa ciĩranĩro iria merĩirwo hĩndĩ ya campaign na mamere matioe gũtikura well reke thirikari tiwe titani bwana Kĩhumo thirikari ĩna ma scientist ona no makwĩre gũkoire mwaka wa 2020 mwaka wa 2030 kana nĩ gũkoira tondũ mena nyamũ cia kũhũnga maũndũ marĩkũ koguo ti mũndũ tani kana atĩ nĩ akorerwo nĩ kũira atĩ mũthĩ ndekwĩharĩirie reke tuge thirikari nĩ ĩrute wĩra na ĩrute wĩra ĩtegũtinda ĩkiuga atĩ gwathire ciathire ciambatĩ cia ikũrũkire nĩo megĩtĩ-inĩ nĩ marutĩre andũ a Kenya na nĩ metereire nĩ twetereire mũno makĩria kuona ũgarũrũku thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ thank you Wes Tainuke niĩ ndauga no gũkwagĩra na maũndũ no mekwagĩra na andũ magĩe na kwĩhoka tondũ nĩo mathurire William Ruto na mũthuri wĩtagwo Rigiji kabirũ kau kamahe maigĩrĩirwo rĩ nĩ ngũria athuri aya matige haro cia gũtinda makĩroite gũkũ mĩta-inĩ demonstration cia mbeca nyanya aya marenda kũnyita andũ acio gĩthua matige gũthiĩ nĩ marekererio angĩkorwo nĩ ũkenda gũchallenge Rigathi na mũndũ wĩtagwo William Ruto thutha wa mĩaka 5 nĩ ũkamarũnda ũmahete mweke makaremwo no matikana kwĩgwatie tĩ nĩwe wanagirie wĩra ũrutĩke gũkũ na mademonstration na maũndũ marĩa mangĩ
to gutiri undu tanganja Kenya ndigucoka githurano mbere ya miaka igana koguo kana meguthie barabara kana matiguthie miaka ngukuonia oe kugwa na ngoro meciritie ati megwikara uguo toria mundu ugwitwo Muini wa Rumbo igire ati etagirira kiria gutiri guo gukugwa yo tukurikia mukondo na tuheo no wanjugu mukondo ungi koguo kibindi giki kiritu ni gigutweherera na giatweherera wanjugu na hasura yothe ni ka benefit nini ndirauga atiri aikuru mothe ni turirie mbura ya irathimo iguka kinya na mbia koguo maundu no mekwagira na ngoro ni kirimo kiumithie na tugie na production nene twendie kwa wingi andu itu makoro makiuma mathina-ini maya kiria ngimera no kimwe ni twikie imoko othe andu itu tondu ithuĩ tũrĩ andũ atĩri-inĩ tũtigĩrĩre mũndũ wa gĩcani ndũkanyarare gĩcani ngĩrĩmĩre ũgĩkĩre thumu na ũkĩhe fertilizer nawe wakahũa taguo tondu kahũa ona kangĩ karĩho ciringi 500 kilo waga gaku ũkorwo nĩ wamunyire kana gaku ndũgĩtungataga ũkarĩhwo kĩ nĩ tũcokei tũthondeke kĩro kĩa indo citũ twĩkĩre thumu tuirĩrwo nĩ mbura ciumie na cioimia no tũrĩtara kĩndũ koguo gũcokia bũrũri raini na mbemwe nĩwe mũrĩmi kũnyitĩrĩra bũrũri na gucoka mugunda na gutigirira ati kinya ng'ombe neheto mahuti nigetha yumie karia kabisa. Thank you. Ndacokia gatho tondu mahinda macio twakigia namo na no tuguthi na mbere na gwicira makiria na ni tuguka nginya seneta nigetha twari horo wa kaunti tuithiranie wega haha na matho manyu na nigetha nake Wanjugũ kuri na utauku mutabaruku wega. Thengio muno makiria ndacokia gatho tondu mahinda macio twagia. Asante. Wega muno makiria twacira haria twahota ni tondu wa mahinda rio ritietagirira muthamaki ndukiuga gwotuko ndukiuga gworoi na nigo gitukire kwa mwe hinya wa mwene nyaga tucemanie rucini thiini wa tabarira yarikirana tuma na Mheshimiwa Njũnyũtũ seneta wa kaunti ya Itaanga Murang'a tuma na wakiri gicuke rifathe wa gicuke wa rifathe kuma kuria Nyandarua na tuma na Mheshimiwa James Gakuya kuma Embakasi ya Rugongo gukiragwo mwaka wa hiti nduheanagwo rigi uyu ndiuka ukorwo ri ucio uyu ni twa magoti na ki no twiro kwina mwiyoko na twiro buroko ni raurire tweterere kugetha na no ngiugire ro uguo no haria tuona twahinyiririo no nginya tukiaria ni amu ngwiraga muciuraga hindi iria ngo ciaigirirwo makumbe-ini gatho cia mwanya titagwo Maina Kihumo Ngai njega. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system